Nĩ gĩcigo kĩa rũgongo rwa Rift Valley kĩrĩa kaingĩ gĩkoragwo kĩgomeirwo nĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Thamburu, Pokot na Turkana, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria njũragano na kũrĩa rĩu mũngũrũrio wa honge cia ũgitĩri ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kuma mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Nĩguo gũkinyia mũthia ciĩko ici kaimana, thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa kũhingũra icigo ici na kũhe mĩeke ĩtiganĩte kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa ũngĩmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na njĩra ingĩ. Tumekubaliana tunataka Marshall Plan ya Kerio Valley. Tunataka kubadilisha kaunti 6 za Kerio Valley ikue ni mahali ambapo amani inadumishwa kupitia maendeleo. First phase 2 billion tuweke maji, borehole drilling, dams to be built by KDF. Mheshimiwa Murkomen under his ministry anafanya 13 roads ya security. Hĩndĩ ya ũrugũria wa waki wa barabara itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, maminista Kipchumba Murkomen wa UKUHII na mũrũnawe wa MBIRARU Aden Duale nĩ maheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ aikari gĩa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere cia mũigana wa ciringi bilioni 2. Serikali ya Kenyatta, serikali ya Kibaki, serikali ya Mzee Moi walishindwa kutatua hii, lakini serikali ya William Ruto Commander in Chief, sisi tuna nia, tuna njia, hii bonde la ufa itakuwa mahali kama county zingine. We cannot allow this place to be controlled by tax. And Duale, let me tell you something. I'm a Marakwet. There is no side that doesn't have criminals. Maminista aya arĩa maracereire matura ma Chesogon, Kapiego na Kipnai mwaka-inĩ wa kaunti cia Elgeyo Marakwet, Baringo na West Pokot nĩ magwetete matura ma Kerio Valley ta kũmwe gwa kũrĩa thirikari ĩgwĩkĩrĩra mũno harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũngĩcenjia mĩonere ya aikari arĩa mehocagia o harĩ ũrĩithi wa gũthama. Kwa wiki mbili tuweke pamoja projects ambao ni major projects yenye inatoka each county ipitie each governor of each county. Hii mabunduki Mheshimiwa Murkomen yende. Nilitaka nizungumze kama Mheshimiwa Eten Duale akiwa hapa. Asikie sisi wa Marakwet na wa Pokot wa Masop hatutaki bunduki. Sinataka Biblia iongoze nchi. Ningĩ thirikari nĩ ĩranĩire kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo kũhĩtũkĩra waki wa mathukuru makĩria, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra rũhonge rwa MBIRARU na kũhe ciana cia gĩcigo gĩkĩ mweke wa kũingĩra irathi. Wezi nao wamekuwa wakitembea usiku na mchana wakichukua mifugo wetu. Viongozi wote tunaomba msaada, mtafute usuluhisho. Mashule za boarding tutajenga katika hiyo program. Tena boarding schools at the boundary, ili watoto wa Pokot, wa Turkana, wa Samburu, wa Marakwet, wa Tugen wote wasome pamoja. It's called North Rift National Security Strategy Marshall Plan. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.